the healing of this body, but it is the healing of the soul in preparation for eternity. And therefore, as we come to view the remains of our dear ones, it's just the remains. The soul has gone to eternity, and we already taken. Blessed be the name of the Lord. Amen. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for your mafugai. Tayo wakuwa hoya, nilivyo ya kuleta kwa hoya. Ona tukirira mwathani tulileta tumena kirigerero. Nitondu mwathani wikite o uria we mwene wonete ni kwagiriire. Kioe kuma kioe ogoci kioe gwikirwo. Tondu horo wa muoyo ni waku mwathani. Twerekerie mahinda maku we. Nĩ ũndũ wa tha ciaku. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nĩngũria transport manager oke atwĩre ũrĩa tũgũthiĩ tondũ twarĩte kuona mwĩrĩ andũ magũthiĩ maigĩrĩte ũrĩa megũkĩte ngari-inĩ ciao nĩgetha tũtimanĩte. Nĩngũria transport manager oke atwĩre ũrĩa mũtatara twaima haha ũrĩa tũgũthiĩ. Na tũkĩona mwĩrĩ andũ arĩa mahetwo wa kũina maikare handũ hamwe nĩgetha makorwo makĩina nĩgetha andũ othe tũkorwo tũgĩthiĩ. Yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja. Hapa tutapeana njia kidogo, tafadhali tutapeana njia kidogo. Adwara marona mwere, mundu ndakone mwere ena ability kanwa, kana that is the election from our leaders from St. John, tafadhali. Don't view the body, you are now showing down.
nandinge shiroro wamu osiore mwere na kwenda kwagwo neigati mogo kone mutaraba wa Jesu regade ya kwangai tigiti wa igoro kone daka ya Jesu nandinge shiroro wa moshor nikuri buruli mwema natomete kia twawona hamuga inatoile okwo atudodekagera musye igoro kwa Jesu nitugashemagia okwo igoro kwa Jesu nitugashemagia okwo nituka inangebonjesa iyasha ando ariaderu ona momaro maito matika iguaru orenge igoro kwa Jesu nituka semania okwo igoro kwa Jesu nituka semania okwo nituka kageito tumushonage yemuhera atondone wendo wake mwene utumaga tukena semania okuninga yateneba nideile ariwe tumamai nadakame kumabarwini kaku Aya, family members, please. Naomba watu waende kwa tunaomba. Ado metekere guthiga ini ciao riu tutigwo na family na niko muthaitha turamuthaitha na gite yo kinene muno. Tutetekere guthi ngari-ini uguo twaheo